No need for anybody to panic because that is the only way we can secure our country. Our plea is for those that are hesitant about the vaccine. We want to again reiterate that the vaccine is safe. Miario no yukite riri bururi wa Afrika ya muhuro urateta nikirio rauga ni kuherithio ni mabũrũri matiganite handu ha gutogerio thutha wa kuhithuria muthemba uyu mweru wa COVID-19. Girifo tera Inooro TV retware kwa ni Wambui wa Masheria. Negio Wambui ni riboti yo turirikane guthii na mbere na kwigitira na njira ya kurumirira mawatho maria mothe mahagikitwo muno makaria riri twerekeire mambura-ini ma thigũkũ. Shesheni ya Ramogi TV ikurugurio mwambiririo wa tariki 29 wa ofisini nene cia kambuni ya Royal Media Services thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Ramogi TV ni ukururi shesheni ya gatatu rungu rwa kambuni ya Royal Media Services thutha wa shesheni ya TV ya Citizen TV na Inooro TV. Ramogi iri memerekagia na rũthiomi rwa Kĩnjaruo na ĩrĩcanjamũraga eroreri na arĩa maiguaga rũthiomi rũrũ na njĩra ya nyĩmbo, mohoro na nginya tabarĩra itiganĩte. Mwago wa shesheni ya Ramogi TV urarugurio Jumatatu tariki 29 kwenye muziki nilianza kabla yako shahidi mama na riu aria maragia na kuigwa rũthiomi rwa Kĩnjaruo ni wabobetga kwa kelo ni belo weche makagi ni magite na shesheni ya mbere ya rũthiomi rungu rwa kambuni ya Royal Media Services iramanyotora na nyĩmbo ire cia mũthũngũtho na nginya cia kũgoca na tondũ ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa ũtonga wa bũrũri wa Kenya. Ramogi TV ndĩtigĩtwo na thutha harĩ ũrĩmi kuma ũrĩmi wa irio nyaka podho chieng ru kendo ru piny marugi mag gũthiĩ ũrĩmi na ũrĩithia wa thamaki. Na tondũ thabarĩ ciothe cianjagia na ũgima mwega wa mwĩrĩ kũrĩ na tabarĩra ya ũgima wa mwĩrĩ beintiere gi penjo madier penjo laktar ĩrĩa ĩrongoragĩria na gũthathaũra mĩrimũ ngũrani na kũranĩria na ataramu na marĩgĩtarĩ arĩa marĩteithagĩrĩria mwĩroreri wa Ramogi TV kwĩgitĩra gũthemana na mĩrimũ ngũrani na kũrigita ĩrĩa ĩrĩ kuo. Mĩthako ya ngerekano na ĩrĩ kuo kwa ũingĩ kuma ya gũkũ bũrũri-inĩ na nginya ya nja ya bũrũri ndũng'eng'eni ĩrĩa ĩrĩcanjamũraga eroreri na kũhũthĩka gũtabania gĩthomo. Anang'eyo niya machiegni aboyudo ng'ama chal kamano. Ciana onacio ti ndige na thutha, onacio nĩ igũkorwo na mweke wa gũcama mwego mwerũ wa Ramogi TV. Talanta wende Sisi tuko safarini na gũkũra na njĩra nũngĩrĩru na kwamũkĩra gĩthomo tabarĩra-inĩ ya ciana. magito gimamoko biro ni Ramogi TV Muthia wa ũhoro, metha ya mohoro onayo ĩhandĩte o wega kũmenyithia mwĩroreri wa Ramogi TV marĩa maranĩka gũkũ bũrũri-inĩ na nginya kũngĩ thĩinĩ wa thĩ. Maya megũkorwo marĩ mohoro maigĩrĩrĩku na makinyanĩru. Shesheni ya wanga ya Ramogi TV no yoneke thĩinĩ wa ADNL, Signet, Citizen Digital, Viusasa, YouTube na nginya mĩtambo-inĩ ĩngĩ ya ũkinyanĩria. Ramogi TV nĩyo gakengekaria keru muno rungu rwa kambuni ya Royal Media Services. Ikirugurio muthenya wa rũciũ thinacara na nuthu cia hwainĩ twakomenyithia ũrĩa ũhoro ũcio ũgakorwo ũgĩtambarũka rũciũ Jumatatu tariki 29. Tũgũkĩre ũrĩmi. Arĩmi a iria na kahũa mwena wa Karithathi gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa gĩcigo thĩinĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩmagunĩkĩte na gĩthomo kĩgiĩ ũrĩa mangĩgacĩrithia ũrĩmi wao kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtambio nĩ rũhonge rũmwe rũtarĩ rwa thirikari itemi-inĩ rĩa kuongerera baita kũrĩ arĩmi. Igũrũ rĩa gĩthomo kĩrĩa arĩmi magunĩkĩte nakĩo nĩmatugĩtwo na macini ya kĩrĩu ya kũiga iria rĩrĩ ihehu na nginya ngari mũthemba wa tuk-tuk iria irĩhũthĩkaga kũgĩrĩra arĩmi iria o mĩciĩ-inĩ yao. Kate Muthoni ena ũhoro makĩria. Ũrĩmi wa iria na kahũa nĩguo ũkoragwo wĩrĩgĩrĩirwo nĩ namba nene ya aikari a mwena wa Karithathi kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na nĩguo gũtigĩra arĩmi nĩ maramũkĩra baita ya ũrĩmi wao. Rũhonge rũmwe rũtarĩ rwa thirikari nĩ rwambĩrĩirie tabarĩra ya gũtambĩria arĩmi gĩthomo kĩgiĩ ũrĩa mangĩhota gũkũria ũrĩmi wao. Nĩtũthomithĩtie arĩmi 300 ũhoro wa ũrĩmi mwega wa ng'ombe, ũhoro wa AI, ũhoro wa breeding na ũrĩa mangĩhota kũmanage mahiũ mao wega. Ĩgatũthomithia ndeto cia food security na ũhoro wa ndĩire
na uri okoretwo utethetie arimi maitu muno makongerera production ya kawa na makongerera ona ingiriu ni marongerera nginya good breeds cia ng'ombe na nigetha mabote ku produce iria ringi. Rungu rwa mubango uyu arimi ni magunikite na mashini ya kuhehia iria iretanyitwo guteithiriria hari kuongerera baita ya arimi na kunina hathara nene iria arimi makoretwo magitara ni undu wa iria ria guthuka. Umuthi uyu ni turaneana kula ya lita 500 ni turacoka tukamahe tuk nigetha mahote kugeira iria kuri arimi okuria mari na mahote ku aggregate iria me hamwe nigetha ona processor no ahote guka na koya iria handu hamwe. Ni mubango wa mukiritwo na njira nene ni arimi aria maugite kumana na githomo giki ni makuhota kuongerera muigana wa mbeca iria makoretwo makimatha o mweri. Kumagia na kuthoma uboro wa kurithia ng'ombe njega, ng'ombe iria iraruteria wega akuria ni mathiete na mbere na kwinyitira kanyamu thiini wa mibuko yao na makabota gwikara miturire miega, makabota kuthomithia ciana ciao ona makabota gwikira maundu maria mangi manene. Riu tukona turimite ng'ombe tucoke twingirire uboro wa kurima kawa maundu mau meri ni megututwara wega na tugie mbeca ciana citu igie mbio na tugie mbia riu tuthiete gukura ugu turenda gutigira ciana citu mawira mau nigetha ikarutaga ikona kindu ingitethia nakio. Arimi aya oho ni magunikite na tuk iria iheanitwo niguo kunyihia wira wa kugira iria mishini ya arimi kuria oho mahetwo mashini cia ATM cia kwenderia. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Kit Muthoni. Muthoni riboti ukinya hau tukinyete tamba tuikirie wona twacokereria icino imwe cia riboti iria turacokereria nacio.